kuma rĩrĩa thirikari yagathĩkire mawatho ma kũng'ethanĩra na gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19 rũhonge rwa aini nĩ rwahutirio hanene tondũ kũrĩa mathiaga gũcanjamũra Kenya nĩ kwahingirwo na ũguo aini ngũrani magĩtigwo matarĩ mawĩra o tiga gweterera kĩĩranĩro kĩa mbeca iria merirwo nĩ thirikari kana marĩhi marĩa marĩhagwo nĩ nyĩmbo ciao gũthakwo mĩtambo-inĩ ngũrani. Nginya kanitha nĩ twahingĩirwo, tũtingĩka crusade nĩ kwahingirwo. Kwoguo tũrĩ ahatĩrĩrĩku mũno, tũraigua hagwetwo atĩ ciana nĩ igũcoka, tũkamaka mũno kuona ona imwe citũ ciendagia matumbĩ na gũkũ bara nĩgetha tũgatukania niĩ ngathiĩ ngendia matumbĩ mwana wakwa nake akendia tũkona kĩndũ gĩa kũrĩa. No mũnene wa bũrũri na deputy waku William Ruto tũrĩ ahinyĩrĩrĩku mũno mũno mũno, tũngĩhingũrĩrwo kũrĩa tũrutagĩra wĩra no tũkene mũno. Marauga ona thengia ya kwĩrĩrwo kĩmanjĩkagia ciringi mirioni 100 nĩ thirikari harĩ arĩa mekũina na kũhunjia ciĩgiĩ mũrimũ wa COVID-19 matirĩ hĩndĩ marĩ maramũkĩra ona ndururu. Nĩ mauga mũhingũre thukuru cokie ciana tũgacicokia naki nginya gĩa kwera tũtionaga tondũ kawĩra karĩa gothe twanakorwo tũigĩte nĩ kagwĩte hĩndĩ ya COVID tondũ nĩkorwo ĩkũritũ mũno na andũ yothe nĩ aira ba ihingũrwo nĩguo andũ mahote kũina na tũhote kũmeta nĩguo mahote kũina na ithuĩ tũhote kũmarĩha na to ũguo wika na andũ arĩa mekuo arĩa maragĩthikĩrĩria nyĩmbo ciao makĩhote gwĩka ona kũmagũrĩra rekondi ciao. Rĩu marendekithia bodi ĩrĩa ĩrũmbũyanagia na marĩhi mao ma nyĩmbo cia thakwo ĩbunjwo. Rĩu ingiuga ithuĩ mũtongoria angĩtũhingũrĩra nĩ tũgũkeep distance na tũ maintain rules iria egũtũhe nĩ tũkũmwathĩkĩra atũhingũrĩre. We ready kũina nyĩmbo cingĩaka bũrũri, kũina nyĩmbo cingĩbiti mũndũ wothe na nĩgetha bũrũri witũ ũthiĩ na mbere tondũ nĩ twendete Kenya itũ na nĩ twendete Kenya itũ ĩkũre. Maroria aruna ao matige kũhũthĩrwo nĩ ateti kwarahũra ironda cia ũteti magĩtarana mahũthĩre iheo ciao gũcokanĩrĩria na gwetha thayũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.